Na nigetha matanya na wendekithio ra turari naguo wakuge na igongona rio muthe ngai utuike wa gukinyanira tucokie ngatho itondo twambiriirie nyumba ine ciaku ngai gugucokeria ngatho oduma kunyitania na Christian wari age ngai nigetha tugucokeria ngatho na tuge na ihinda ria kureflect maria tuikite ngai tuge na ihinda ria kwirira ngai wacoka mwathani watukinyaniria igongona riri Natuakorana na arya mekumete kuraihu ngai na nitunyitanire mwathani na ihinda rini kurikiriria turarikiriria tukwenda gucokia ngatho ni undu wa governor witu urarutire wira munene mwena county assembly yake MCA's ngai ni undu wa kuhaririria undu mwena cabinet yake na nigetha muthenya wa umuthi utuike wa kwagirira ni MCA's mamu hitukirie besha ishi na nigetha tugerie kumotivate na nigetha arimia itumone ni mari na thirikari mathurire ya county Iri eraru tawere tuwalitha neti enero gore iri maudoro mali ya mena adhirikali Nene gai mako improve production na kutigiri ya subside iri ya siagire ili nesia kinyera moremi Nenegeza moremi wadhe aigwe enagoro yago ikuruka mugu dagwa kenegeza tuweke wako hariri ya gai Nesio besa isirone ka gai netuwa siagire ili ya idhiyo maudu mali ya magire ili ya gai O mali ya mega ini nakuruga miya meshiye gai Na kuweza kutherema ona kuogere la kirea Mwadhani itarari honegeza yituweke ya kuigeha Na nigetha hendewe gimudu daga nakuwe sekire ya kuwa Haka nakuwe seki ya dadukite Na warea gai macharonete takuge kinya nila Magena ihidari ya kumenya tugu niguwa gutarie Nigetha idhuwa the tuwe the meyaramano na jiragu shoka mego udaine Na nigetha todubaki boni ito ni ole mikai Watu ikawagu therema Onore tena mugunda munene noe kuona kwa kuruta wera na kwa kuona arigirira irio metha ine ngai. Thank you nitwa shokia gatho ni undu wa andu akweri othe maima guku ngai. Arema okire maguru
onare mego kete gaina moto bike nare mokire na gari nitugucokia ngatho tondu ni maheire tha cia rugendo na riu gucoka kuinuka ni tondu igongona riega ni riathirikira ngai tutekuriganirwo ni tuma na mawaziri mere ngai Professor Adongo na Moses Kuria aria mokirio nao ni undu wa gukrauni na kuona wira mwega rutwo ni governor witu ngai utuike wa gutuhetha icio cia gucoka na ni tuwe mici itu ngai ni uturugamireire maundu mothe ni magireire na ni mega na twakinya ngai no turi gucokeria ngatho tuika ngai uria mwathani twitikitie na kuria twahitia ngai ugatucokia raini ni tondu ni tugugwathikira ngai na nigetha bururi nigetha thereme twambiririo ni Murang'a na nigetha twaria na mugambo nginyo nacio maraandama na ngai ni mekuona maandamano maria mega mwathani ni ta maya mwathani makuruta wira ni tondu muico wa maundu mothe ni hari na kindu mundu araigirira methaini thank you ngai ni tondu maundu mothe ni makwagirira twahoera Murang'a county twahoera bururi wa Kenya na makiria twahoera president witu William Samoei Ruto na munini wake magithie na mbere mwathani na gutongoria bururi magitigagira mwathani aria mataratwarithia aria ngi ni maiguo raini ria magireire nigetha tuhote gukurana nigetha economy ya improve mundu wothe ni kuhota kuina ni ari na gia kuria thini wa ritwa ria murugo Jesu Kristo twakuhoya ona twagucokeria ngatho.